Ajá. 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 Bueno, como que hay niños de la que dice, a ver, vamos a darle muriera. Vamos a darle a gozo. Esta guachico. An, guamorada. No hay ni siquiera que vean a la rollo, mi que sabes, inoro radio, inoro TV. Nada más quería dimotión a la viusasa. A tu mi areo, de maja, para que ya me acabo de arrumetar de moduli, nete. Nete moduli. Moduli que ya me acabo de for. Amo tu bateri wakanda wa isike ikuria Red Hill na nitora thimitwa na ciana na ngai agatuika wega no ni ndirera atumia uduria wa fata muno ni guturutite mundu ucio andu ame na kori mukeho ka mutheba no ni mego ikarwo na otondu ni ega na muthenyo ra wathi aga gwake no wakanetie ukiuro kihenania wathi crusade anginya riu ndure wa uma riu ni kafoge kidihi Masaka makwa niye na muthuri wakwa kuri aciamani ndwa gwitigwo ni mutumia hamwe na ciana ciaku tumurehera macakaya na hamwe na oguo ona we tukuhe challenge rucini ruo muthi ati legacy ya mundu gitiyo kia mundu kiri ungika mundu ukwite ni kumuturiria legacy yake kugu tukuhoya ndu wa mbere turiria wa ciama legacy ya mawira maria rendete gutura na twi guku ni tuko tugikuona Slega sere gitu kuhoera ngai aguturie ni kumenyerera twana tutu roho wa mutumio ni uri huruka wega riri uri menyerera twana tutu no gatwito gitwendia tondu ni tugukinya ihinda riu tukuhoe ngai mahuru maria mekuo riu magutegete uguo maikaire uguo metereire uri ogwika nawe wanyarira ciana ici madakwihitithia na thwariga cia migoma niguo bibilia yugaga Mafio toire tutu tikanarare tukirira iguru riaku mokage gwetha nyina guku ngai wa moya muturie na mweke wega atumia leo the mutigire athuri mucie na mwoka mathiko na ndire kanya mutigire angirea ukire ukinaga wewe na guthie iguru ukarionera biu sasa nona kodere haga irio mane akuhikirie muhe tutu ne akuhikirie na ni rata gucigura ucheze kama wewe Santi, Santi. Ah, ya. Esto que quería que